that I'm happy that I'm alive today by the grace of God. Kwiragwo kuhonoka ti gutura na muthigano ni uri nja ndahonokaga. Riria George Mukuru Muchai aririe miario ino ndiahithikaga ati thu ciake ni ciamwagithitie toro. Ni athire na mbere na akigweta maritwa ma andu aria eciragiria mangimugera ngero, no uma wari ati onake ndamenyaga ugwati ukaumana ku tondu thu ni athondekete nyingi. Kuma ngucanio cia kibiashara Rwai, bitika cia migunda Kamulu, thiri cia wici wa migunda ya Karen, haro ciake na utongoria wa Kotu, thu ciake cia gisiasa na gwiciriria andu amwe a family yake, thamiri ciake ni ciamwiraga ndeguthii haraihu. Kuri kindu thaa 4 cia utuku mweri 3 wa keri mwaka wa 2015, ngari ya Muchai ni yaingirire mukawa-ini wa Galileo haria Westlands Nairobi, kuria acemanagia na mutumia wake uria wabangite ndia ya gukenerera mwari wa nyina uria wokite gucera kuma bururi wa South Africa. Kahinda-ini o kau Michael Ngata Gituto ari handu kangemi etereire mutumia wake. Njamba ithatu ni ciaguciriirio ni ngari iria ari nayo muthemba wa Nissan Sunny ya rangi wa beige, na kuhingana kuhinguria maitho ni mamunyitite migwate na makaiya ngari yake. Mito yo inanagio Chairman Kimbucha Chokore na mari na murata wao witagwo Musto. Kundu kwa mbere mathire ni mucii gwa Chairman Uthiru 87 kuria moire mucinga muthemba wa Heckler & Koch G3. Marikio uguo makirora Gikuyu, ningi magicoka njira ya Wangige kuria ngari iyo yakirire maita matatu, undu uria watumire mende kumicenjania nengi. Gladys Waithira niwe wakorirwo na munyaka muru wa gukorererwo akiingira mucii gwake kuria Greenbelt Wangige, kuria we na uria akuite maikirio buti-ini ya ngari yake muthemba wa Toyota Special ya rangi wa metallic grey. Thutha ucio agitwarwo Gikuyu kuria erirwo arute mbia ciothe ari nacio thimu-ini. Raha cia kirabu kimwe kia Parklands citiari njiganu kunyotora mici iyo, ikione thii na mbere nginya Lang'ata kuria yabangite kunyita andu angi migwate. Igikura yaingirire Waiyakiwe o riria onake Muchai auma Galileo na family yake. Ngari yake muthemba wa Toyota Fortuner yakuite andu ana, ni hari ndereba wake, ni hari we na ni akuite arangiri yake eri. Family yake nayo yakuitwo na ngari ingi itakioi kana ni anene othe makuagwo kando na family yao kana no Muchai watongoragio ni thamiri yake. Kuri thaa 8:51 cia rucini, mbica cia CCTV ni cianyitire ngari ya Muchai yarugama barabara-ini ya Kenyatta Avenue. Kwiragwo ati ni ngathiti etagia. O kahinda-ini kau Chairman ni kuingira maingira roundabout-ini na mona Fortuner no kumeria mameriria mata. Mathiriurukire roundabout rimwe matanacoka mwena wa Kenyatta Avenue na gukora ngari ya Muchai na kumigutha mwena umwe. Kuringana na borithi, Chairman ataragiria uria aumire ngari-ini iyo maiyite akuite mucinga wake wa G3. Amakire muno kuona Samuel Kimathi akiuma ngari akuite mucinga. Chairman arongoreirie kumuraga ni amurathukirie rithathi iria amuguthire yamba kugutha Muchai. Ni amurikiirie haurami-ini. Ni athire na mbere na akirikania na Leka Keny na Wambugu o agitaga Kimbucha kumwira acarie haria mucinga wa Kimathi wagwite. Hamwe na mucinga wa Kimathi ni moire briefcase makorire ngari-ini. Chairman ni ongereire Muchai rithathi ingi imwe atanacoka ngari-ini na magithie. Ini ndakwira Kimbucha uria wari ndereba etwacarie mucinga atigire ngari drive na ikigutha ruthingo rwa cuma. Mici iyo itaragiria ati gutire mundu wa marihite kuraga Muchai na ateithiriria ake na ati o mekaga o uria mamenyerete gwika. We ukuona atia? Ino ni coincidence ati moragire mundu wa caragio kana ino ni cover up? Chairman atigire aigwo kangemi na wacio angi magithie magite ngari kundu gwitagwo Ndia, marikia kuiga atumia riri kundu gwitagwo Kamandura. George Mukuru Muchai arothie na mbere kuhuruka moko-ini mega ma Ngai. Ngina hindi wengi wirore.